mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho tuo umwe gukua mutino-ini wa barabara. Arutwo a Natharĩ gutabania monanio ma CBC Kajiado ya Rugongo. Athuri a Gĩkũyũ gucokia mugumo watemirwo waki-inĩ wa demu ya Karimeno 2. PSS tuko na 15 ambao wanatoka wapi? Kwa mlima. Mure thirikari-inĩ ka mutire thirikari-inĩ. Mure thirikari-inĩ ka mutire thirikari-inĩ. Na thirikari guthie na mbere guteterwo ni maabitha nene aria maumite Kirima. Tariki ni 13 mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2025 itikira ngoro ngikunyita ugeni guku kwa ceceni ya Inoro TV metha-inĩ itu ya mohoro nigetha ngoro ngikumenyithia maria njorua citu cia wandiki makoretwo magikuhungira kuma matura-inĩ matiganite na kaunti ciothe 47 cia guku bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci na ngũririkanie no korwo ukiaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 na oho no ukorwo gitwandikira kuhitukira kuria kwa YouTube kwa Inoro TV na wathi gwa Citizen Digital ona kuo tukiri okuo. Na tukiambĩrĩria maria tukiri namo ni ati aikari a itura ria Mihang'o Coka county-inĩ ya Nairobi ni maracakaya gĩkuũ kia murutwo umwe kuma thukuru wa Stalam Elite thutha wa bathi ya thukuru wa Gatoreki wa Immaculate gũte mwerekera na kumukora mukira-inĩ wa barabara. Aria meyoneire mutino uyu ukihanika maugite bathi ino irateire mwerekera na iragutha ruthingo rwa kanitha wa SDA Coka haria mwana ucio arehithite na kumuraga hau. Maina wa Kĩhara no aratuhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno ya kĩeha. Itu ria kĩeha nĩ rĩgomeire aikari a itura ria Mihang'o kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa bathi ya thukuru wa Gathoreki gũte mwerekera na kũgũtha mũrutwo wa thukuru wa Stalam Elite na kũmũraga hau gũkũ arĩa magurarĩtio makĩguthũkio thibitarĩ itiganĩte nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Aria meyoneire mutino uyu ukihanika maugite bathi irateire mwerekera na gukora arutwo mukira-inĩ wa barabara meteire bathi ya thukuru wao hĩndĩ mutino urahanika iroraga umwe wao na gutiga angi na nguraro. Hiyo basi umetoka mguu lienda kuingia kwa hii nyumba na huyu mtoto mmoja alikufa. Haikuwa kwa hiyo basi, alikuwa kando. Kwanza vile aliona basi na yumba akatoroka akajificha kwa kona na hiyo basi ilienda ikambata kwa hiyo kona. Kuna watu walikuwa wanatoa watoto ndani wakiwasaidia kutoka kwa sababu gari lilikuwa limelala pande moja. Hatungeweza kusaidia sana, lakini wale ambao walitoka walitolewa na hatukujua kwamba mtoto mmoja wa shule ya Stalam alikuwa ameumia, amegongwa kwa ukuta. Oho nĩ moretie mathukuru kwandĩka andũ mohĩgĩrĩire harĩ ũtereba wa gũtwarithia bathi ciao. Kuna bathi cia cukuru cikuaga ciana irabatara ũbacĩrĩri makĩria. Oho makĩendekithia ngari ici gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Ngari za shule kwanza sana maoni yangu inataka watu wamekomaa. Wasee. Sio wasee sana lakini watu wamekomaa. Unajua sasa kijana anataka kuendesha hii ngari kuliko vile iko. Unajua ile ni ngari mzee na anataka aende speed. Lamba msai. Unaona? Lakini mzee ako na mafikira ya kujua hapa amebeba watoto wadogo. Kijana hana hiyo. Wakuu wa mashule wanafaa waangalie service ya gari kwa sababu haya magari yanabeba watoto wadogo. Kwa hivyo ni mzuri wakiangalia magari waweze kuya maintain ili watoto wakaweze kuwa safe wanapoingia magari asubuhi. Gari inatembea kama highway sababu hakuna bumps. Tunaomba serikali akuja aweke bumps hapa area hii. Baadhi ya cukuru nĩ twarĩtwo ceceni ya borithi ya Kayole. Ngiribotera Inoro TV. Njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhara na tũgakĩhe andũ a nyũmba ĩyo
ndomereri ya macakaya ni undu wa gwitigwo ni mwana ucio. Na tugithii na mbere ni ati thengia wa gukorwo kampeini cia mwaka wa 2027 itire cirahingurirwo, atongoria kuma miaho itiganite ya uteti mathiete na mbere na kururu kana kuriunga bururi kuha muingi. Gitaro gia kirima gigituika kiharo kinene kia miaho itiganite ya uteti kuria atongoria thirikari-ini matongoretio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika niwe Alex Wachira. Moriti muingi wa kirima witikire kunyita thirikari baru. Wangari Maria wa Muigana no tuhinyeirie riboti ino. Riri ataramu a uteti mathiete na mbere na kuga ati kiama kia UDA ni gitete thinga wakio gitaru-ini gia gatagati na watongoria kiama-ini giki na aria mari thirikari-ini ni hindi meretanirie kuha muingi kunyita baru thirikari ya Kenya Kwanza. Mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira na murunawe mubunge wa Igembe ya Rugongo Julius Taitumu moretie muingi wa kirima uririkane mawega kiondorita maria uthukiirwo ni thirikari ugicoka kumitirika. Ukiingia kule kwetu Nyeri, niko hapo kama PS wa energy, tuko na PS mwingine wa Jena na mwingine wa East Africa Affairs. Munajua vile vile Mutahi Kagwe anatoka wapi? Nyeri. Yani hii eneo yote ya mlima, including CDF, the Chief of Defense Forces, including the IG, tuko na ministers 8, IG na CDF. PSS tuko na 15 ambao wanatoka wapi? Kwa mlima. Mure thirikari-ini ka mutire thirikari-ini. Mure thirikari-ini ka mutire thirikari-ini. Nauliza nyinyi kwa heshima, tukae kwa msitu ama tukae pale jikoni? Tukae kwa msitu? Tukae wapi? Atongoria ya magithingata muingi ndukaheneke urekie kiria winyiteire na guoko ugitengerera gia kwirirwo. Maugite kunyita baru thirikari iria iri wathani-ini nikuo gukurehera muingi uthii wa na mbere. Ili mpate laboratory, ili mpate maendeleo, ili mpate barabara, ili mpate stima, akae wapi? Ndani ya serikali. Njuzi kesho Monday tutakuwa kwa CS wa roads na kuna kitu tunataka kuchota huko. Sasa wewe ukikaa huko nani atakusikiza? Serikali itakusikiza? Marori ya muingi wihuge atongoria amwe aria maugite ni akumatururia meciria kumatindikiriria nja wa thirikari o riria muingi wa icigo ingi uretha kamwanya ga kwihocia thirikari-ini. Ukienda kukaa Kindete watu wa coast wataingia, watakureplace. Sasa wewe unasema mulima. Hii si wakati wa mulima, hii ni wakati wa kutafuta na kuletea watu. Maritie marigongona-ini ria kurugurio tabia wa thitima thukuru-ini cia senior kaunti-ini ya Meru niguo gucihaririria mathomo-ini ma utaramu wa kiriu o undu umwe na mathomo ma thitima ta gucinirira. Kwa zile shule ambazo hazina stima bado, I know in the Republic of Kenya bado tuko na shule ambazo hazina stima. We have about 5.6 billion ya kuconnect zile shule ambazo hazina stima na public facilities. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Na tukirio hau ciegi utetini ati ministry-ini ya utungata wa muingi na tafarira cia mwanya niwe Joyfrey Ruku ni amenereirie merutaniria ma ang'etheri a President William Ruto makurugamia muharaniri umwe wa giturwa kia o president githurano-ini kia mwaka wa 2027. Akiaria hindi ya guthurima tafarira cia thirikari mwena wa mbere ya Rugongo, rukaugite mari na mwihoko ati President Ruto ni akanyitwo baru na njira nene githurano-ini igiukite. Angige wa Nyamu nake ari na riboti ino. Akiaria hindi ya guthurima tafarira cia thirikari mwena wa Embu, minista wa utungata wa muingi na tafarira cia mwanya Joyfrey Ruku uria wariti ari thiini wa gicigo gia Kanyua Mbora Siakago, Muvakari na Getie ni ateteire murutire wa wira wa thirikari ya William Ruto akimenereria miario ya mung'ethaniro ya kuga ati gucagurwo gwa president tamu ya keri gugakorwo kuri kibarua kiritu hari kuiguithia muingi. Nimekuwa huko Mandera, Ashabito, Erwak, nikakuta yale ambao rais anafanya. Nimekuwa huko Kwale, Matuga, yale ambao rais anafanya, maparapara kubwa kubwa. Nimekuwa katika Kirifi, huko Nganze, Karoleni, nakuta yale ambao rais
anafanya miradi ya barabara, ya maji, ya stima na kushughulikia mahitaji tofauti ya watu ya Kenya. Kwa hivyo jameni, wale ambao wanasema ati wanampinga rais wa Jamhuri William Ruto, nataka kuwaelezea jameni, ile kibarua mko nayo ni kubwa na inawezekana amjui juu amchukui muda kutembea kona za nchi yetu ya Kenya. Ninyi mkiangalia mnaangalia tu mahali nyumbani mmezaliwa hapo tu, nafikiria ati Kenya iko namna hiyo. Ruku agathiriirie tabarira cia thirikari iria ni hamwe na waki wa thoko, utambia wa mai na barabara kugacirithio, akiuga mwena wa mung'ethaniro ndwihariirie na njira njega kung'ethanira na president githurano-ini giukite. Kwa hivyo tunawaambia wakiwezekana watafute candidate wao ili at least hata wao tunjue ni wakali, wakuja wamenyane na sisi, lakini wameshindwa. Sasa kama mnashindwa mapema namna hii na 2026 hatujafika, 2027 hatujafika, jameni mutatopoa hii safari kweli? Augite kiama kia UDA kiri na mwihoko wa kuhotana ithurano nini cia gicigo kia ubunge kia mbere ya Rugongo, giturwa kiria giatigirwo theri thutha wake gucagurwo thiini wa giturwa kia minister thiini wa ministry ya utungata wa muingi na tabarira cia mwanya. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Na tugitiga na riboti ya Anne Ngige Wanyamu ni ati mutongoria wa bururi William Ruto neranire kuongerera kigina kiria githukagirwo arutani igia kumambatĩria ngathi. President Ruto aritie maya hindi ya mucemanio na makirima arutani aria magomanite thingiraini wa iregi guku Nairobi kuma kundu gutiganite guku bururi-ini. O president ni erire arutani kumaigira gicunji kia 20% kia nyumba cia raithi iria irakwo na mbeca iria a Kenya aria mamukagira mishara mararengwo. Thank you very much. We have worked with them through various challenges, through their unions. Even when the issues were difficult, they were able to come to the table and say the country, the students are bigger than our issues, and we resolve those challenges. That if they are patriotic people, selfless people, people who give their all for the sake of others, it is the teachers of Kenya and the teachers of the world. And therefore, Your Excellency, you've done well to recognize these heroes and heroines of our country, and I'm very proud to be associated with the teachers of Kenya. Huyu naibu wangu mnamuonaje? Ni noma si noma? Ni fire si fire? Unajua ukitaka kufaulu, ukitaka kufaulu, unatafuta deputy amesoma kuliko wewe. I took matters education seriously because I knew that it is going to be part of the levers that we are going to use if we were to move Kenya to the first world. That is why the budget of education was 540 in 2022. As I told you, now we are at 702 billion. We've hired teachers the way you know. We built classrooms, as I have told you. We have done a funding model change the funding model to put more resources in our universities. Na tukiuma thingiraini wa iregini ati thukuru cia nathari kuma wodi-ini 4 cia gicigo kia Obunge gia Kajiado ya Rugongo ni nyitite itemi hari monanio ma taranda cia uigiririku wa maundu maria mathiete rungu arwa mutaratara wa mathomo wa CBE. Wacuka wa Kiarie ari na uhoro uyu makiria. Nyimbo, marebeta, kuhiuria bara, monanio ma ugemu wa indo itiganite gatagati-ini ka maundu mangi nicio ithamakite nyumba-ini ya micemanio ya NGCDF Ngong'o. Ciana cia nathari gicigo-ini kia Ubunge gia Kajiado ya Rugongo ikinyita itemi monanio-ini maya.
Kuringana na atabania a monanio maya, ciana nĩ ithiĩte na mbere na gũkũra meciria na makahota kwĩĩkĩra maũndũ maya mothe makĩagĩrithio rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBE. Na makĩria tũcokerie arimũ ngatho nĩ ũndũ nĩ mathiĩte na mbere makĩthondekaga ciana wega na makĩrũmagĩrĩra makinya ma CBE ma creativity, ciana kwĩrutĩra maũndũ mao, nĩ marahota gwĩka public speaking marĩ aika, koguo tũgakenerera monanio ma ũmũthĩ. Leo tumeona ya kwamba mtaala huu wa CBE umeweza kutia fora huku, watu wameelewa kwamba tunaboresha zile talanta za wanafunzi, na manake haitoshi tu kuelewa mambo na kufahamu, bali ile performance. Hasa leo tulikuwa na zile artistic performance hapa, na zimeonekana kuwa wakianzia hivyo katika ECD kitambo wamalize ile tunaita senior school, basi watakuwa wamekuwa sawa sana, na hapo ndipo tunatafuta ili waweze hata kujifanyia shughuli watakapomaliza shule, sio tu kutegemea kuajiriwa, bali waweze hata kufanya vitu ambavyo watajipatia mapato. Na umetupeleka vizuri sana. Ndio unaona sasa watoto wanajifunza mambo mengi kutumia locally available materials. Hivyo wazazi wataacha kuteta ya kwamba tunarudi tena kwa mfuko kutoa pesa, tunaitisha hii na ile. Sasa watoto wamejifunza mengi, pia walimu wamejifunza mengi. CBC, it is well embraced here in Kenya. Ahotani a monanio maya nĩ mamũkĩrĩte ngoga itiganĩte gũkũrĩtana rĩgĩikio kũrĩ mathukuru gũthiĩ na mbere na kũnyitithia thing'a mathomo ma CBE nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciagĩa na gĩthomo gĩa kũmaguna. Tumeweza kupata washindi, lakini hatutasema ni washindi kwa sababu kila mtoto ni mshindi. Hakuna mtoto ambaye tunaweza sema is a loser. All of them wameperform at their best, na ukiona ni kwamba ile marks ambao wamepewa, hakuna mwenye tutaweza kusema it was a tight race, na lakini mwisho yote lazima kuwe na competition. Mungu sana kwa nafasi hii ya kuweza kupokea kikombe cha pili. Leo tuna furaha kwa kupata nambari ya 3 na kupata trophy. Ni Mungu na matayarisho mema ya walimu na wanafunzi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Kĩrĩ riboti njega ya ciana na ũrĩa ciragĩthiĩ na mbere na mathomo maya ma CBC. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũgarũ na ũndũire wa Ũgĩkũyũ wa kũhanda mũtĩ wa mũgumo, athuri kuma mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahandĩte mũgumo thutha wa ũrĩa ũrarĩ ho gũtemwo hĩndĩ ya waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ. Athuri aya maugĩte nĩ ikinya makinyire nĩguo gũtigĩrĩra ũndũire wa gũtabanĩria magongo na mũtĩ-inĩ wa mũgumo nĩ watwarithio na mbere. Waithĩra Nduati wa Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Athuri a kĩama kĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macokanĩrĩirie ndundu na gũtua itua rĩa kũhanda mũgumo ũngĩ, makĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũhanda mĩgumo Gĩkũyũ-inĩ ikinya gwa ikinya thutha wa ũrĩa warĩ ho gũtemwo hĩndĩ ya waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ mwaka wa 2019 thutha wa gũikara ho makĩria ma mĩaka 50. Athuri aya maugĩte nĩ thabarĩ ya matĩna matiganĩte matacũkĩtie ya mahoya, kwĩrutĩra ngoro, mwĩrĩ na meciria gũtwarithia na mbere mũtugo wa kũrutĩra magongona mũtĩ-inĩ wa mũgumo. Harĩa damu yakĩtwo nĩ harĩ na mũgumo mũkũrũ mũno, no nĩ ũndũ wa waki wa damu nĩ watemirwo, na watemwo tũtũrĩte na thirĩ wa gũcokia mũtĩ ũcio tondũ titũ twaũhandĩte, na nĩkĩo twambire kũhoya kũria Ngai atwĩtĩkĩrie tũhande ũngĩ tondũ ũrĩa nĩ twathũkirie na nĩwe wahandĩte. Koguo na Gĩkũyũ-inĩ mũgumo ndũhandagwo nĩguo wĩmeragia, na nĩ wĩmeragia igũrũ ya mũtĩ ũngĩ ũkarĩa mũtĩ ũcio nginya ũgathira. No rĩu nĩ tondũ nĩ ithuĩ twatemire ũrĩa warĩ ho na waikarĩte mĩaka makĩria ma 50, tũrona nĩ wega tũhande mũtĩ na athuĩ othe ratwĩtĩkĩria na marakorwo me hamwe na ithuĩ tũkĩhanda mũtĩ ũcio. Hihi metĩkĩtie ũthingu wa mũgumo nĩkĩ? Mũtĩ wa mũgumo nĩguo mũtĩ ũrĩa athuri a tene marutagĩra magongona na mahoyaga ona matiakinyaga mũciĩ mbura taurĩte, na kũngĩgĩa na kaũndũ maguthũkaga hau makaruta igongona magathĩnja na nyama ikacinwo igategerwo Ngai ũrĩa ũtũraga. Mũtararĩko ũcio ũgathiĩ ũkinyĩte wega kwĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe warehire Mũgĩkũyũ gũkũ, mũkũrũ wa Nyagathanga na Mũmbi, na akĩmahe ciana
Riu maugite matigetwo na wira wa kuruta magongona magitanya muti uyu ni ukumera uria kwagirire no nyotore nyotere makoretwo nayo ya gutabania magongona ma ugikuyu rungu rwa muti wa mugumo ndungihota kuga wega ugutumira ihinda rigana atia to no kwe ihinda inene na no kwe ihinda inini no waneneha to turi ona handu ha guikara tuguthii na mbere na magongona na to ni mamukagirwo ni Ngai wega biu tuguthii na mbere na magongona no hindi ogako uigananite uthondeka kindu ta iburi kindu kiega muno githaka muno hindi yo ni tugoka hau ringi na tuthii na mbere na magongona matiganite. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Tugitigana na riboti iyo ya mwanya ikigi kuhanda mugumo ndikiwika ni ukoragwo na mbegu na twakorwo tukionera na tweiguira gitumi gia kuhandwo. Na tugitigana na riboti iyo ni ati Akenya ni mathingatitwo kwaga kuhithirira thina wa meciria gatagati-ini ka muingi kuona thina uyu no ta murimu uria ungi. O ni kuringana na muthikabu wa Diocese nene ya Nyeri niwe Anthony Muheria akiuga Akenya hamwe na kanitha mabatie guka hamwe niguo guteithiriria gutara aria magumirwo ni mathina undu uria uracungiriria murimu wa meciria kuingiha. Muthikabu Muheria heanite hindi ya woko ya guthomithia muingi wa Nyeri iguru rigie thina wa meciria kuona kaunti ya Nyeri ni imwe ya iria itongoretie na ikuo iria iraumana na andu gukorwo matoretio ni murimu wa thina wa meciria. Warituhio ni maundu ma gikuo, warituhio ni maundu ma ciana, warituhio tutigacarie maundu mangi ati umithio ngi uria tukuona na kuguguo thiini wa kwicokera gwithikira ona gucaria kwiruta moyo ukai umuthi nigo turamwira twi guku tumuteithie na gacoka ngongerera ati atungati na afatiri na aria makoretwo mari atongoria a dini ona matuteithiririe kwariria andu niguo matikae kwihithania maumire tondu tukumateithia ti murimo uria tungiuga wathoni aca no ihinda itina ria uturo na koguo uturo thiago kiambataga na mikuruko oko wi muikurukiro-ini twi hau tukwoe niguo ucokere hari urari ukite Nyeri nigetha twanirire tuge ati uhoro wa meciria ni uhoro wagirwo ni gwikirirwo muno tondu tuonete andu aingi ni mareruta muoyo na mundu akiruta muoyo ndakoragwo akienda gukoragwo ni kurwara mundu ucio arwarite na uru wa mirimu wa meciria nduri handu uturagwo na riria uranjiriria guturwo uhoro ucio ni uthiite muno koguo tukite nigetha tutangathe guku na tuge murimu wa meciria no murimu teri engi na ni twagirirwo kunyitanira nigetha o mundu anyite itemi riake. Riu tukiuma kaunti-ini ya Nyeri tukuoya kanya gaka twambe tuikirie no twacokereria turi na mangi maingi. ni mwathani unjikiire uu matuko-ini maya ni anjikite wega na akanjehereria thoni cia kumenwo ni andu. Kiumia giki tariki 14 wa kenda mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1 ugithii na mbere na kwirutira sacrifice yaku Jehova Ngai arokurugamiria we breadwinner bareno uhuritwo naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Daniel Gitahi tweyo kiugo kia muoyo. Utongani wa mundu wothe uciaritwo ni mutumia uria wokire guku thi ndukahitukwo ni tafarirano ya mwanya thiini wa Inooro TV. Hamaretwa makwa ni Hana Wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatuire ndirireirie kugura buroti no ni undu uria na hau thutha ndatete mbeca ngigeria kuigithia ngaigua guoya. Ni ndoire ikinya ngiuka guku gwa Top Care na makindariria mitaratara miega ya kugura migunda na ria ndonire ni ehokeku ri ngimageria na kugura buroti imwe ndore kana ni mekuhe title deed. Ni mahaire title deed o toria twarikanire na riu ni ngurite buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nicio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 0000999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Newstead Hotel ni mukawa wa kirathi kia iguru uria uri Naivasha. Tukoragwo barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru, kilomita 76 kuma Nairobi. Mukawa uyu wina motungata ma gikiro kia iguru, handu ha gucinira nyama, rumu cia gikiro gia kimabũrũri, rumu nene cia micemanio, wifi ina thibidi nene, gym, kundu gwa ciana gwa guthakira, parking no gitiri. Tuhurire thimu 0709 746 745. Newstead Hotel, the heart of Rift Valley. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jitangwo Stanley Njoroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa Fair hihinya *860*411#. Inoro ni muciĩ wa aini othe. Gunyitio genio ringi mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV tugithi na mbere na kumenyithia maria tukumathire. Ceceni cia guthomithia kothi cia kuhuthira ng'enda na mathomo gemainie na uhuthiri wa computer neo digital hubs iria cianjirio matura-ini ni ikoretwo iri cia uguni hari andu ethi makiria ria marikia cukuru metereire kwigwatira mieke ya mawira. Gicigo-ini kia ubunge gia Githunguri andu ethi 4,000 nio mathomithitio kothi ici na riu amwe marethukumira makihuthira mitambo iria igathikitwo ni thirikari gicigo-ini giki. Thirikari kugerera kuri ministry ya ICT ni ikoretwo ikihingura sesheni cia guthomithia andu ethi kothi cia kuhuthira mitambo ya computer na uhuthiri mwega wa nenda, muoroto ari kumahe ugi na gutura mieke ya mawira. Been able to train over 1,500 students here. They have been able to do the training and the mentorship. Then in the outer part of Githunguri constituency, we have been able to train over 4,000. So this is how we are able to achieve these numbers. We usually have collaborations with the churches, communities, and even the GAO offices, that the chiefs and the administration. Gicigo kia ubunge gia Githunguri ni kumwe ceceni ino igunite andu ethi aria riu magunikite na magakenera kuruta wira na guthukuma. This program has reduced idleness, one, has improved security of the community, because many youths after leaving the school have been idle, and we have urged them to join these hubs for mentorship programs, which has increased their literacy skills. They have fostered entrepreneurship and the community as well. In matters of security, it is manageable. Ona gukiri uguo ni marendekithia githomo giki gikirirwo na kuongererwo mathomo mangi ma kiriu maria maratorana na mahinda niguo mahote kuruta wira makiria. Because pia kama sisi kama alumni, we also need some refresher courses kama AI umesikia, alafu cloud and multi-cloud infrastructure. I believe they are going to create jobs for us as trainers, ama as graduates. Oho marenda sesheni ici kuongererwo na gukuhiriria matura mao niguo aingi makahota guthoma hatari ngarama nene. That by the look of the inceptions and the way people have appreciated the program here at the Githunguri Center, I recommend to have multiple centers in different wards so that all the youth can be able to benefit them at their own level.
Ningĩ makĩendekithia kũgũithĩrio thogora wa macini iria ciendekanaga marĩkia gũthomithio kothi ici ta thimũ na kompyuta nĩguo ũmwe akahota kũgĩa na macini ya kũmũhotithia gũthũkũma na kwĩyandĩka wĩra. Tũthondekerwo thogora tondu ni tũrathĩnĩka mũno tũkĩambĩrĩria tarĩu mũndũ aimĩte na cukuru oke kwambĩrĩria ũhoro ũyũ wa online rĩmwe nĩ ũkoraga ti andũ aingĩ mahotaga tondu wa ũkoraga kĩndũ ta laptop it's very expensive na tarĩngĩ nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria ndũrĩ. Kompyuta iria twĩna cio gũkũ nĩ ti njiganu gũkorwo andũ othe magĩka practical, koguo nĩ tũrakora mahinda twĩna andũ aingĩ na kompyuta nĩ nini. Njoke njuge ũcio ũngĩ nĩ maya mothe makĩhuanĩkaga thirikari ĩrorio gũkinyia mĩnyugĩ ya internet matũra-inĩ ta ũrĩa yeranĩire nĩguo ĩkahũthĩrwo nĩ arĩa mamĩhũthagĩra kũruta wĩra. Na njĩra ĩno nĩ kũnyihia namba ya andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra na makoragwo magĩetha mĩeke ĩno. No tuge intaneti ĩgĩkorwo ĩkinyĩte tarũ koguo nĩ ĩkinyĩte ũrĩa bataire gũkorwo shopping center-inĩ ciothe no ĩteithie nginya andũ othe, no ĩteithie establishment ya hub ciothe na ĩteithie bado andũ othe gũkorwo magĩthoma intaneti, maũndũ mamwe ma intaneti tondu mamwe mamo nĩ mabataraga ona thimũ, ona wĩna thimũ yaku no ũhote gwĩthomera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩtigana riboti ya Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ atĩ onjoria a honge itiganĩte ta ũkui, ũgendi, iganda gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nĩ makaire thirikari gũcokereria riri na ũtonga wa bũrũri na makĩria kũmanyihĩria mũrigo wa magoti marĩa maugĩte nĩ marahatĩrĩria na njĩra nene, makiuga rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩraingata aigithia. Onjoria aya maugĩte atongoria gũtwarithia na mbere ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũrahotomia ũruti wĩra, magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kũnyitanĩra nao kwagĩrithia honge itiganĩte cia wonjoria. Oho nĩ makaĩire thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kwandandũra mĩeke ya wonjoria, kwa mũhiano kũigithia thogora wa maguta kana kũgũithia thogora wa maguta. Number one, no nginyagia twĩcirie ũrĩa tũngĩka ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa taxes. Cikĩgwetwo cigwĩkaga tarĩ kaũndũ kanene mũno, and I've always been of the idea atĩ no nginyagia twĩcirie tũngĩeheria custom taxes. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire thirikari nĩ yatwĩrire atĩ maguta nĩ magũcoka na thĩ. Ũndũ ũcio tũtikoretwo tũkĩwona. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wa njoherera na ũndũ ũcio naguo itirĩ ciragwa. Koguo no tũrie thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha nĩ tondũ tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte rĩu nĩ biacara citũ tũkũhinga. Magoti kũrĩ biacara nĩ maingĩ mũno na marĩ igũrũ. Ahũri biacara na biacara iria ingĩkorwo ikĩrutwo rĩ, tondũ ahũri biacara nĩo mandĩkĩte aruti a wĩra arĩa aingĩ mũno gũkĩra thirikari, private sectors rĩ, magoti nĩ tũnyihĩrio tũrĩ aruti biacara. Kwaria ma mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mwaka ũthiĩte kahora mũno thĩinĩ wa economy, na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtaiguĩte pinch ya economy. No ũndũ ũmwe ngenagĩra mũno wa Kenya nĩ gũkorwo na resilience, atĩ ona hĩndĩ ya kwĩna maũndũ maritũ mũno tũkoragwo na hinya wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ o hĩndĩ na rĩrĩa rĩngĩ. No tũrakĩhoka Ngai atĩ maũndũ no mekwagĩra tondũ tũtũragio nĩ mwĩhoko, na kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ gũkũria ona thirikari ona arĩa hihi ũhoro wĩgiĩ siasa ihinda ti ikinyu rĩa gũkorwo twĩka siasa, tondũ andũ arĩa makoragwo me affected rĩrĩa gwakorwo ũkĩingĩra maũndũ kana rĩrĩa gũtarĩ na stability thĩinĩ wa bũrũri either economically ona kana rĩrĩa maũndũ mategũthiĩ wega kana rĩrĩa maũndũ matekũranwo wega, andũ a mbere makorwo affected nĩ real estate. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũrĩmi bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria ũrĩmi na njĩra cia kĩrĩu. Rĩtana-inĩ rĩrĩa rĩikĩtio nĩ ataaramu a ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Agitech Mũtithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya kũrugũrio kwa macini ya kũhuhĩrĩria ndawa mĩmera mũthemba wa drone, makiuga nĩ kũhũthia wĩra hamwe na kũhonokia mahinda. Boni Wathuku arĩ na riboti ĩno. Ni mathomo ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Agitech Mũtithi wa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi makĩgĩa na mweke wa gũthomithio njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ.
na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda Peter Karanja ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa arĩmi makũhũthĩra macini cia kĩrĩu harĩ ũrĩmi na nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ kuongerera magetha. Tũĩ tekinoronjĩ no yo ĩngĩhota gũteithĩrĩria mũrĩmi ahote kũrĩma na njĩra njega, ahote kuona mbia na ahote kũhũnia bũrũri witũ na ahonia bũrũri iria ciatigara tũgatwara nja through exports. Koguo nĩtũkoragwo twĩ very keen na gũsupport mũrĩmi na nĩkĩo mũthĩ tuma na hafra kana igongona inene mũno. Karanja ugĩte atĩ nĩmakoretwo magĩthomithia arĩmi njĩra njega cia ũrĩmi na kũhetũkĩra macini ta ici nĩmagũkorwo makĩongerera umithio ũrĩmi-inĩ. Nĩĩkaga kĩndũ gĩtagwo mapping na mapping nĩ kuga atĩrĩrĩ yambaga kũmbũka ĩkarora mũgũnda waku ũrĩa ũhande nĩ hena kĩgunyũ kana tũtambi nĩ hena mũrimũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩitanga ndawa tondũ warĩkia kũmap drone rĩrĩa yambĩrĩria kũhuhĩra thiaga kũhuhĩra o harĩa hagĩrĩire. Koguo ona mũrĩmi agateithĩka mũno nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo saving na kũhũra ndawa mũgũnda wothe nĩ kũhũra o harĩa hagĩrĩire. Macini ĩno ya kũhuhĩra ndawa mĩmera-inĩ mũthemba wa drone ĩkĩrĩkana kũhuhĩra ndawa na ihenya na kũhonokeria mũrĩmi mũrigo mũnene wa gũtitika mbombo mũgongo-inĩ akĩhuhĩra ndawa. This technology is very important in terms of workings in the field, in terms of working in the farms. If you look at a place like Kirinyaga here where we do rice fields, labor is a bit of a challenge, and this is going to sort out a lot of those issues. You know, weed control, agrochemical issues around supply and all the dressing will be able to be resolved by this. But also we are encouraging our farmers to come in groups so that it can be more efficient. As you all are aware, issues around weed controls are very expensive. Arĩmi magĩtũũgĩria mathomo ma maugĩte atĩ marĩ na ũgĩ makĩria wa kũmahotithia kũgacĩrithia ũrĩmi wao kuona atĩ nĩmakũhota kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia ũrĩmi. Nĩtwathomithio ũhoro wa tekinoronjĩ ĩrĩa yũkĩte ũhoro wa gũkorwo na drone. Niĩ ndĩramĩonagĩra o TikTok-inĩ no ũmũthĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa director ũyũ witũ gũtũrehera drone tũkamĩona live na nĩgũcoka gũtuĩka ya gũtũteithia nĩ tondũ rĩu mĩgongo itũ rĩu tũtikunĩka rĩngĩ moko tũtirĩcayaga nĩ tondũ nĩrĩtũteithagia thĩinĩ wa ũhoro wa gũcirĩ mĩmera itũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku nĩ ũgĩkĩte nĩ riboti njega kũrĩa atumia marakĩonire drone live. Na tũgĩthiĩ na mbere, mawakiri arĩa marutaga wĩra igoti-inĩ rĩa Thĩka nĩ matabanĩtie igongona rĩa gwakia mĩcumaa nja wa igoti rĩrĩ arĩ ta njĩra ya kũririkana wakiri Chalo Bombu ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri Law Society of Kenya rũhonge rwa Thĩka nĩwe Wanjiru wa Mwangi. Mawakiri aya nĩ morĩtie borithi kũhĩka ũthuthuria na gũtigĩrĩra ekũĩrwo nĩ maikio ngono. Maugĩte nĩ kĩeha kuona wakiri Bombu aroragirwo na njĩra ya ũnyamũ na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũraikio ngono. Nĩ ũhoro warehe kĩeha mũno thĩinĩ wa fraternity ĩno itũ ya mawakiri nĩ tondũ gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩarĩ gĩbange na nĩ njũragano yonekaga biũ nĩ yarĩ bange na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ha gwetha kĩhoto he bata andũ makaranĩria na harĩa harema he magoti he njera he borithi he honge nyingĩ cingĩhũthĩka nĩgetha kĩhoto kĩoneke. Ũndũ kĩrĩa tũronire mũthenya ũngĩ kĩa wakiri ũcio ũroragirwo nĩ ũndũ wa kĩeha kĩnene mũno, na nĩ kĩeha tondũ wakiri ũyũ nĩ ararĩ mwarimũ wa watho, na arĩ mwarimũ wa watho rĩ hena andũ aingĩ mũno marageire moko-inĩ make, na nĩ ũkũigua kinya hena mawakiri marutĩte wĩra wa wakiri mĩaka 27 no othe mageire moko-inĩ make. Koguo ararĩ wakiri wĩ gatũ, ararĩ wakiri wĩ natha, ararĩ wakiri ũramenya ũrĩa maũndũ marĩa agĩgũkorwo agĩka. Ũndũ na kĩeha kĩnene mũno, na nĩ tũramenya thirikari na hongere ciothe cia gũthuthuria maita maingĩ nĩ mekururagia mũno, na mekururagia mũno tondũ marauga matie na any leads, matiramenya mekwanjia ha. Koguo nĩ tũramera hena maũndũ maya marathiĩ na mbere social media, nĩ twaigua nĩ kũratuĩka atĩ hena ndiru ekĩte, nĩ twaigua hena maũndũ maingĩ mũno no mambie hau.
Na kiuma kana tukiuma mwena ucio wa Thika guku ni kaunti-ini ya Kiambu tuthi na mbere. Oriri bururi urageria kunyihia family na ciana iria cikaraga mikira-ini ya barabara. Kwambiriria kwa utungata wa micii ni guthingiririe kweheria na kunyihia namba ya aria maikaraga barabara-ini. Ikinya riri rirongoreirie gucenjia miturire ya ciana ici na iria ciatiga kurura ihotaga kugia na rucio rwega kuhitukira mathomo na motaro maria mamukagira micii-ini ino. Mwandiki witu Dan Chege ni atuhariirie riboti ino. Anyiti itemi aria marumboyagia ciana iria cikaraga mikira-ini ya barabara maugite hari bata wa thirikari guthie na mbere na kunyitithania ciana ici na aciari ao na kumahe uteithio mari micii-ini yao. We believe, because we have observed over the years that we have served, the struggle that some of the kids have had in reintegrating to their communities. So we feel them being reintegrated at an early stage is even much better, because it gives them time to know the people in their families, those they are connected with, and they connect with the others who are in their broader communities, so to speak. Maugite ni hari bata wa gucokaniria family ici kuna angi maumite kwao ni undu wa mathina matiganite, na riria matigiririo mari micii ni mekuhota kwamukira motungata ma mwanya oro undu umwe na wendo wa aciari na andu a nyumba. Kama mimi kama ningelelewa kwa family care ningekuwa niko sawa, kwa sababu unapata mtu unaweka mtoto kwa institution anakaa anafikisha miaka kama 20 ama 22, mwishowe ana place nyingine anaweza enda na ashafikisha miaka, kwa sababu sheria ina recognize mtoto ni below 18 years. Sasa imekuwa hao watoto wakisha grow afika hiyo age wanaachiliwa na institution. Sasa kikuja hapa anapata dunia si venye alikuwa amezoea pale ni kupewa chakula hivyo. Sasa mimi naona is a good idea what government is trying to do. We can help these families wakati wako kwa mafamilia zao. Maugite ona thengia wa gukorwo kuri na andu maroraga ciana ici na irio na nguo riria cire o mikira-ini ya barabara hari bata wa kumacokaniria mucii niguo mahote kwamukira motungata maya na njira iri na ubaciriri. We've targeted teenagers in the past, those aged between 13 to 16, and we've also worked with the youth for empowerment. We've also worked with women and young girls to help them become empowered to live a better life than the one on the streets. Maugite utungata uyu wa micii-ini uria wambirie mwaka muthiru ni uciarite maciaro mega kuona ati mararorwo me hakuhi na micii yao na aciari ao. Ninashukuru sana pia Rimed waliweza kunisaidia na mahali nimefika, wacha niseme ni hao wamefanya percentage kubwa venye niko sahi sasa. Ni mahete hinya family iria cikaraga mikira-ini ya barabara makimera guikara mikira-ini ya barabara tiguo mwisho wa muturire. In fact, when you meet many of those that have come through and they tell you they lived on the streets, it would be difficult for one to really accept it, but it is true. They've come through the streets of Eastleigh and now they have their families, and they don't want their children to go through the same life they did, and so they are doing the best to make their kids grow well and they are succeeding in life. Maritie o mari mwena wa Eastleigh guku Nairobi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Dan Chege. Dan Chege. Na tugithi na mbere ni ati arugamiriri a cukuru wa muthingi wa Gesha aciari na arutwo aria mathomagira cukuru-ini uyu ni manyitanire niguo gucokaniriria kigina gia kumahotithia gwaka rugiri rwa cukuru uyu. Tabarĩra ĩno ĩkĩrĩrwo thutha wa kuona harĩ bata wa kũgitĩra indo na mĩako ya cukuru ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyarirwo kuma rĩrĩa thukuru ĩno yakirwo nĩ thirikari. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩkunga aratarĩria, cukuru ũyũ ndũrĩ wagĩa rũgiri kuma rĩrĩa wakirio kana rĩrĩa wanjĩrĩirio mĩaka 50 mĩhĩtũku. Arugamiriri a cukuru wa muthingi wa Gesha Limuru ni marehete hamwe aciari, andu a wendi mwega na arutwo niguo gucokaniriria kigina gia kumahotithia gwaka rugiri rwa cukuru wao. Nitukwenda gucokia ngatho ni tondu thirikari ni twikire maundu, ni twakire irathi, ni twina science lab iria iratwakire turakiirwo haria, na twina computer lab. Na riu twarora tukona ati indo ici ciothe ona thirikari ituhete hari handu turakinya tukona tutigitwo na thutha tondu indo icio tuhetwo citiri na security.
Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro ya aciari cukuru-ini uyu James Ndungu, marenda kugitira miako na indo iria iheanitwo ni thirikari na kuhe cukuru uyu uthio mweru. Twarikia gwaka ruthingo ni tugwikira cabros guko nigetha tugie na compound njega. As you can see, compound tutijega na hindi ria kurite ni tukoragwo na ihinda iritu muno ta ciana ona taarimu ukoraga na itura ni twiragwo ni ithuĩ tuhakaga rami tugiko. Riu ni turabanga ati twarikia gwaka ruthingo ni tugwikira cabros na twikire kihingo kiega nigetha ona ciana citu citigae kuigua cie inferior, tondu twiragwo hindi ria mundu waka ruthingo ruthiana na maundu matatu: hena security, hena beautification na hena privacy. Niretana riyukitio ni aciari makienda honge cia githomo na andu a wendi mwega kuingirira niguo kugitira arutwo aria mathomagira cukuru-ini uyu, kuona ikiro cia mathomo ni ciambatirite na gikiro kinene na arutwo aya ni marabatara kugia na riera riega ria githomo mari cukuru. Ni tukoretwo na wici wikikite kwa ihinda, ukona tugoka rimwe tugakora ni kurairwo ngengere, ni kurairwo ifati. Riu tukona na tungitua gwika development na maana guku ri tutingihota ni undu wa uria twi exposed. Riu maroria arutwo aria manathomera cukuru uyu gucokia maitho thutha na kunyitanira niguo makinyanirie tabarira ino na cukuru uyu uhuanane na maria mangi mari gicigo-ini giki kia ubunge. Bila security hizo vitu naweza rudi kutoka rikizo alafu unapata ziko. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweka protection, na tumeona visa ambavyo watu wanaingia kwa uwanja, watu wanaiba, wanakimbia, wanapita kwa uwanja. Kwa hivyo security ya wanafunzi ni muhimu pia. Kwa hivyo kuchunga mali ya serikali, mali ya wanafunzi na vitu ambazo tumewekeza kwa shule ni muhimu. Tuweke fence ndio watoto hakikisha watoto wako salama wakati wako shule, na tukitoka shule tunahakikisha tukirudi vitu zote tuliacha ziko sawa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ngeca, Limuru, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho Charles. Tugitigana riboti ni ati thirikari ni iranire kuihuria makombe mayo ma irio bururi-ini riri magetha ma mbembe matanyitwo gukinya muigana wa ngunia milioni 70 mwaka uyu. Minister wa urimi bururi-ini Mutahi wa Kagwe niwe wiranire akiaria monanio-ini ma urimi wake akimabũrũri a Nyeri, akiuga ikinya riri ni rikuhotithia nginyagia arimi gukorwo na thoko ya magetha mao. Hindi ya monanio ma mwaka uyu ma urimi mwena wa Kabiru-ini Nyeri, Minister wa urimi Mutahi Kagwe augite mwaka uyu magetha ma mbembe matanyitwo gukinya ngunia milioni 70. Our maize production rose from 34.3 million 90 kilogram bags in 2022 to 67 million bags in 2024. This year, we expect to harvest some 70 million bags, which will be a historic achievement that strengthens our food security. Kagwe akiuga thirikari ikuoya mweke uyu ihuria makombe ma irio bururi-ini niguo gutigirira bururi uri na bothi wa irio mahinda-ini mari mothe. As we approach the bumper harvest season, the government will restock the National Strategic Food Reserve. This guarantees food security for the nation, while at the same time providing farmers with a ready market for their produce. Kagwe augite hari bata wa Akenya kuhimbiria urimi urahota gwitiria maruru ma ucenjia wa riera niguo kuona magetha makiria. We encourage the planting of tree cover in steep areas to prevent soil erosion and to protect our rivers. Arimi aria mekinyitie magikorwo na mweke wa guthoma teknoloji njeru cia urimi ta ino ya kuhuhiriria mimera dawa makihuthira drone iria cirahura dawa kuma na iguru. Machine cino hote kuhuhira nacio no hote ginya ku apply fertilizer ino ya granules, na nitonete tukimihuthira over time ati arimi ni makoretwo na very many advantages tondu nituhotaga ginya kwika kindu gitagwo precision agriculture. Gitariria precision agriculture ni uria uhotaga gwika urimi wina data. Tuge noko uhuthagira lita 1,000 ya mai, with drones ni wahota kuhuthira just 200 liters of water. Riu ni turahota kurehe kindu gitagwo efficiency to farmers na makahota kuruta mawira maya mao wega.
Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Bogo. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Nyeri twambe tuikirie nigetha twacokereria ningi tukorwo tugikunengereria maria mangi megukorwo matukinyeire metha-inĩ itu ya mohoro ya Inooro TV.